Atho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na angĩkorwo nginya ihinda rĩrĩ ndũrĩ ũra subscribe korwo ũkĩoya kanya gaka na subscribe tondũ nĩ bũrĩ biũ nĩguo twa post video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Andũ nĩ makorwo magĩkenerera ndũmĩrĩri ya Eddie Ndiritu mũno nĩ ũndũ wa kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na kwĩmenyerera we binafsi. Mwaka mũhĩtũku maũndũ maingĩ nĩ makorwo makĩhanĩka gatagatĩ gake na SAMIDO na mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu, na hau kabere nĩ ararekereirie statement ĩrĩa araugaga nĩ egũkorwo akĩriganĩrwo maũndũ maigana ũna ma last year, no nĩ egũkorwo agĩkua lessons nyingĩ mwaka ũyũ, na nĩ aronekana gũkorwo nĩ anjia maũndũ in a new way, in a new style mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ akorwo agĩkindĩra ndũmĩrĩri ĩyo arekĩrĩte hau kabere, na ndũmĩrĩri akorwo akĩrekereria ĩrĩa arauga she's detoxing. Tũtiũĩ kana ara detox maũndũ maya mothe, no ũrĩa arauga atĩ nĩ arĩmaga tũnyeni twake mũgũnda na nĩ egũkorwo agĩtuatua tũnyeni tũu mweri wa Januari, na nĩ egũkorwo detox nĩguo kũmenyerera mwĩrĩ wake. Oro hau nĩ akorwo akĩhe atumia aigana ũna some tips ũrĩa magũkorwo detox mweri ũyũ wa Januari. Akorwo akĩandĩka akiuga in my element January is for detox veggies direct from my shamba, na akorwo agĩkĩra gabica gaka ainamĩrĩire mũgũnda ũyũ ũronekana nginya wĩna mbembe, agĩtua nyeni iria arauga gũkorwo agĩtũmĩra nĩguo detox na kũnyihia ũritũ wake. In an encouragement ĩrĩa akorwo agĩtũmĩra atumia maigana ũna arĩa makorwo magĩcokia ndũmĩrĩri ĩyo, kũrĩ na Mary Peters akorwo akiuga I remember there was a time in 2020 we were in the same detox group, pick up again all the best. Na Eddie Ndiritu nĩ acokeria Mary Peters akĩmwĩra yeah girl I'm back to it. Kũrĩ na Nell na Richie akorwo akĩmwĩra mimi niko 109 kgs at 26 years, now this is a motivation, Toto just decided nyonyo is enough. Target yake akiuga nĩ 75 kgs, na Eddie Ndiritu nĩ akorwo agĩcokeria mũhiki ũcio akĩmwĩra combine detox na intermediate fasting. Koguo mũhiki ũgwĩtwo Eddie Ndiritu nĩ aronekana mwaka ũyũ it is all about herself, minding her business, making sure her body is fit. Nĩ tũramenyire mwaka mũhĩtũku nĩ arakorirwo akĩrathimwo na kana ga kairĩtu, koguo nĩ aronekana mwaka ũyũ it is all about her. Na gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.